Igongona-inĩ rĩa atongoria kĩama kĩa UDA mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩrĩo rĩrehete hamwe ambunge kuma Kiambu kũgeria kwendia tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza matũũra-inĩ mbere ya ithurano cia mwaka tũrorete wa 2027. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ambunge nĩ mateteire thirikari na kuga nĩ ikinyanĩirie tabarĩra cia bata matũũra-inĩ. We ta imagine Cura ukiuma rũĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga kwa Jaki ũkĩambata hau Cura ũkambata ũguo na rami. Nĩ ũrona ũhoro ũcio atĩ na wathi harĩa hacoco ũgĩthiĩ Gatuĩkĩra ũgathiĩ rami-inĩ, atĩ wauma harĩa Gatitũ ũgĩthiĩ Kahunyu ũgathiĩ rami-inĩ. Nĩ mũranyita nĩkĩ tũrauga? Arabu he kĩndũ twĩtaga the ice on the cake, atĩ keki ya rugwo nĩ coka ĩgekĩrwo gacukari karĩa kaigũrũ, ũrona kanyamũ gacorete ũguo, atĩ bara ya kuma Mũndoro gũthiĩ Kĩnarĩ nĩ gwĩkĩrwo rami. Mũtikae kumbũra indo igĩũka Gĩthii, na kũngĩhotekeka mũtikae kumbũra kĩrĩa tũngĩrehe na rũrĩmĩ rwaku. Niĩ ũyũ no ingĩmwĩra tondũ thirikari ĩrĩa ĩna mbeca. Ta rĩu ndĩraiguire ira Mheshimiwa Kagombe, ndĩraiguire ira thirikari ĩkiuga atĩ nĩ ũndũ wa ũguo andũ mahinyĩrĩkĩte arĩa mena mapato manini, mũndũ wĩna mũcara wa kuma 30,000 gũcoka na thĩ ndegũcoka kũrĩha igoti. Makobi kwa serikali. Magwetete tabarĩra ta waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa bara itiganĩte matũũra-inĩ, makĩũria mũingĩ wa kĩrĩma kwĩhocia harĩ President William Ruto nĩguo magunĩke. Oho nĩ monekete gũkũngũĩra ithugunda rĩa thirikari kwehereria andũ a gĩkĩro gĩa thĩ magoti, makĩria rĩrĩ thogora wa mũtũũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Na ithuĩ tũtũrĩte consistency hau thirikari-inĩ ya President William Ruto. Kagombe akĩng'ang'ana na mabara manyu nigetha atigĩre nĩ kwagĩa bara, nĩ kwagĩa TVET, nĩ kwagĩa maĩ, nĩ kwagĩa tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ matothurwo. Otherwise let me tell you, gũtirĩ mũndũ ũcagũragwo nĩ gũthakara. Githĩ tiguo? Na Kahangara nĩ amwĩra wega mũno arũgamĩte haha. Korwo nĩ mũcara wa Kagombe twendaga, ndũngĩtũteithia nĩ handũ ũngĩtũtwa. Kũrĩ nyene nyamũ rutire igoti. Wagũra kamutu watinio. Mwĩna kahũa watinio. Wa macani ũguo maũndũ macio mothe. Mbeca yaku we. No gũtuĩke atĩ mbeca ĩyo yarĩkia gwĩkĩrwo kĩondo, ĩkĩgaywo we ndũrĩ ho. Na ũrĩa ũthurĩte ndarĩ ho. Ucio nĩ ũgĩkani ũrimũ. Nĩ ũgĩkani ũrimũ. Ndeto ĩno arenda kĩhiki understanding. Harĩa tũkinyĩte ndĩraiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ, gwakĩrwo bara rĩ akĩrĩ kĩhoto gitũ. Korwo nĩ kĩhoto kĩanyu gũtingĩrĩ handũ he bara ya tĩri Gatũndũ. Tondũ mũikarĩte na thamaki mĩaka 25. Korwo nĩ kĩhoto gitũ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ tangĩrĩra mĩgwake nja tondũ thamaki ũtũrĩte kwanyu. Kĩrĩa kĩmataga rĩ nĩ siasa iria ũrathaka. Ũrathaka siasa irĩkũ? Nĩkĩ ũraigĩrĩra? Na Wanjikũ nĩ aratigire gũkĩga. Rĩu wona tũcokete gũkũ ground nĩ tondũ nĩ tũmenyete ũrimũ nĩ mwehereire. Next year ona taniĩ nĩ ngĩtindaga ngĩmũrate tũbeca tũnini ona twanyiha twa Gatũndũ wekire atĩa na tu. Macio nĩmo mathabu marĩa tũroka gwĩka next year. Nĩgetha akorwo wa mũratha ndũrĩ kanyamũ rehete Gatũndũ rĩu. Ũkĩ ũgĩthiaga. Andũ arĩa maraheirwo barabara nyingĩ nĩ andũ arĩa makoragwo na constituencies cikoragwo. Nĩ wamenya kũrĩa gwitũ Thĩka tũkoragwo constituency ti nene nĩ andũ aingĩ. Tũkoragwo handũ hamwe. Unlike constituency yanyu inyuĩ mwĩ mĩciĩ mũtiganĩte. So barabara ĩgakorwo na stretch ndaihu. So andũ acio othe marongagĩrĩrwo barabara we araheirwo kilomita 100 aracoka arongererwo kilomita ingĩ 50 nĩcio kũiguaga akiuga haha na harĩa nĩ hagũthondekwo. Na president to nĩ amenya Kagombe nĩ ũmwe rĩ arenda akorwo na andũ aingĩ kuma polling center mariugaga ũrĩa monete itũra rĩao rĩkĩtwo nĩ thirikari nene nĩgetha mũthenya ũrĩa mũgakorwo ukiuga 2 term ũgakorwo na 2 term ũkĩmenya nĩ atĩ ũraiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.